Benditoge ni mwiroreri wa tabarĩra ya matigari gũkũ nĩ Extra Grace TV kũrĩa tũheanaga ũhoro wĩcararuku, ũhoro wa ma, ũhoro umĩte gĩturi-inĩ kĩaguo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni ngĩkũririkania ũthiĩ na mbere na gũ-sanitize, ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mask, na ũthiĩ na mbere na gũ-keep distance nginya tũrũe na mũrimũ ũyũ, thũ ĩno itũ tũtarĩ tũramenya ĩrenda atĩa. Ũmũthĩ tũnyitĩtwo ũgeni mũkawa-inĩ wa Heritage Resort kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra nĩ kũrĩ na irio cia take away mahinda-inĩ maya ma COVID-19, nĩ kũrĩ na swimming pool ĩrĩa functioning na room citũ no tũrathiĩ na mbere na gũciendia nĩ ũndũ wa agendi. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũcera itũra rĩa Naivasha, wĩ karibu sana nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũcerekea especially msimu wa thigũkũ ya Easter. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire matigari ma mwanya, na matigari ma ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtanathiĩ na mbere twambe tũmenyane. Karibu sana Margaret. Ngwenda wambe introduce harĩ mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria nĩgetha mbia kũmenye tũgĩcoka gũthiĩ na mbere. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka ndaheo. Marĩtwa makwa nĩ Margaret Njagi wa Gĩtaiba, na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgũthiĩ kwarĩrĩria na ndĩ tayari. Thank you so much Margaret. Ngwenda gũkũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya matigari na ngũmenyithia atĩ haha ti tao hoimagwo. Karibu sana, tũmenyithie Margaret, waciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ, na mũtũrĩre waku na hau kahistory kanini tu ka background ka Margaret. Okay, ndaciarĩirwo itũra rĩa Moro, Marsabit, na ngĩciarwo ndĩ mwana wa kerĩ na family o ya kawaida, na ngĩcoka ningĩ ngiuma hau aciari akwa makĩthama na kuma Marsabit magĩsetwo mwena wa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Trasharit, na kũu Trasharit nĩkuo ndakĩambĩrĩirie ũhoro wa cukuru o mĩaka-inĩ ĩyo ya 70s. Ũgĩthomera o itũra rĩu? Ngĩthomera o itũra rĩu cukuru ĩtagwo Njura Primary School. Ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ Nyandarua cukuru ĩtagwo Magumu High School. Kuma hau nĩ ndacokire ngĩthiĩ college ya nursing, na ngĩcoka ndakĩrĩkia nursing ngĩkĩandĩkwo wĩra nĩ Ministry of Health kũrĩa ndutaga wĩra up to date. Ndaigua oiga ũgĩciarwo nĩ aciari family-inĩ ya kawaida, ũramaanisha atĩa? Twareretwo na background ĩrĩa ingiuga na gĩthũngũ ĩtagwo humble background. Aciari akwa marĩ arĩmi, na mwaco no nyende kũ-mention here with a lot of humility. My dad andĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia, na wĩra ũcio wa kũrĩithia nĩguo watũhotithirie gũgĩthoma nginya tani ngĩthoma high school na ngĩrĩkia na ngĩthiĩ college. Other siblings ciakwa nĩ twaciarĩtwo na my 3 brothers, na nĩ ndaciarĩtwo na other 2 sisters. Na wathiĩ nĩ wathomera Njura, nĩ wathiĩ high school hivi Magumu, wacoka wathiĩ KMTC? KMTC Nyeri. Wathiĩ Nyeri. Koguo nĩ kuga nĩ ũthiangĩte bũrũri ũyũ. Wacoka post yaku ya mbere yarĩ kũ? First posting yakwa yarĩ Coast Province, post wa kũndũ gwĩtagwo Kilifi. Nĩ ndaikarire kũu kĩndũ ta 3 years, ngĩcoka ngĩtia transfer, ngĩgĩũka gũkũ bara nĩkuo gwĩtagwo up country, ngĩũka Naivasha. Nĩ kwenda wendete Naivasha kana no ũrĩa mũndũ ona? Ndendete, reke njuge kĩrĩa gĩatũmire njũke Naivasha yarĩ more on marital basis. Okay. Now, ta mwandĩkwo wa thirikari kana ta mũruti wa wĩra ũkoniĩ health, maũndũ-inĩ marĩa mũhĩtũkagĩra ma o mũthenya, what are the most challenging? Challenges nĩ nyingĩ mũno iria tũngiuga ingĩ-based na personal na ingĩ-based na maũndũ megiĩ wĩra. Na nyingĩ nĩ atĩ wĩra ũcio wa kũruta thibitarĩ nĩ ũbataraga ngoro nene na ngoro ya kwĩĩtĩkĩra na gũ-sacrifice kũruta wĩra ona mahinda marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũruta, na tũkauga nĩyo ĩtagwo service to humanity,
area tare you cannot be paid by anybody but God at some point. Yani ti uhoro wa mushahara. Ti uhoro wa mushahara. Ni uhoro wa ngoro. Yeah. Na wirutiri. Wanakora ina situation ati ukaigua na wathie thi muno. Niki wathie thi? Muno mundu ni athiaga thi, especially handu haria wakinya wona ni mugeretie muno. Na maybe for one reason murwaru agatuika ni akuhuruka ni ufiraga kana rĩngĩ ukaigua maybe something would have been done to make this patient survive. Ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na kĩrĩa mũndũ ni ufiraga before ũndũ ũcio ũkinyĩrĩire ene mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ambĩte kũmũiguaga nĩ ũkũfeel tondũ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga attachment ya muhuduma na client kana patient. Connection hiyo ni koragwo too much that you are not just there just like a care provider. No ni ura connect na murwaru ucio tondu murwaru ucio na confidence nawe na somehow ona Ngai arioho ena hope that you can maybe make things better for that patient survival. Yeah. Thank you so much. But at the same time ni wakorwo na murwaru tumwite client wakorwo na murwaru no kona how arathia ke improve arathi no kona ni mathibitari how do you iguaga wega muno tondu ni iguaga karugendo kau ni mwagatembea na ni wa contribute na knowledge iria Ngai akuhete na aria angi murarutithania wira na like a team murwaru ucio agithii mukaigua it's a journey you've done together na muga celebrate the success of the recovery. That's great. Ni uri wakorwo ni customer kana murwaru a patient ne yahona wanona reaction ya family mundu anoka agakwira ni thegi tiga gukorwo ati ni wira-ini uri ni ara appreciate ati ni warutira mundu wake wira maita maingi kuri andu mokaga na magacokia ngatho no tiaigi monaga ubatie ukorwo ukiruta wira ucio. And on the other hand mundu ni arwara ni oka thibitari ni akoma nduku 2-3 wiki ringi ona ni agakwagirira thibitari yo na ringi mwakuriba kumutransfer to a better hospital. Have you seen some reactions cia client kana ringi family ciao makona ta ringi mutana mwikora mukwendete? Ni gukoragwo nao no kiria twikaga ni guikara thi nao kumera gitumi kiria gigutuma turute murwaru ucio level eno tumutwarire level iyo level iyo ingi ya igairu ni tondu ringi kwa ihinda rĩu tutingihota kumuteithia at that moment haria ari na wakora ringi ni wakora relatives ringi angi ni mekugĩa na understanding na angi makoria niki na angi magakorwo nginya very limited resources tondu rifaro ingi ni very exorbitant na ugagikora at a certain point ni maheo support ya magĩrĩirwo kũheo through the right channels. Good, thank you so much. Ni tukinyira handu twakora Margaret na ima Kilifi a transfer o kana Ivasha ni undu wa maundu make family na kwenda gukuriria family yake na no nyende turanie muthenya wa muthi tondu Margaret niwe matigari maitu turuti ha family hihi ni ukuretwo na ciana kibindinio kiu gia kinya tukinyete hau tutaririe utwire from there. Okay, ni ngoretwo na ciana tondu ndoka na Ivasha actually ndokire ku request transfer to join my spouse na ndoka na Ivasha then 1993 1994 nĩguo twakĩrathimirwo na mwana witũ wa mbere a boy na ngicoka after 2 years I got another boy na maybe after 7 years then I got a baby girl. Yeah. Koguo ureta kuga Margaret ni mami wa twana tutatu. Margaret. 2 boys, 1 girl. Na haha niho wagira mwana wena utiganu na aria angi. Yes. Na niho muroreri wakwa ndirenda to introduce muthenya wa umuthi wa mweri 2 mweri wena muthenya uria tura celebrate disorder etagwo autism na niho ndirenda tuingirie Margaret atutaririe wega autism ni ki ena experience ya muthemba uriku undu ucio wi family ni yake ndirite naguo atia na ngwenda twanjiririe na kurania atiriri autism ni ki. Okay, autism ni gutaririo na njira nguhi njuge ni thina wa meciria ni disorder a very complicated tondu so far not tuge ati the cause is not really identified no thina wa hakiri utuikaga ni associated to
na njuge haha atĩ nĩ ataramu arĩa maneka ũhoro wa ũthuthuria nĩ maugaga autism no ĩkorwo ĩ kĩndũ ta genetical, nĩ atĩ nĩ thĩna wa gũciarwo, that is a probable cause, na no ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ tondũ wa causes ingĩ environmental iria itarĩ ũhoro-inĩ wa ũciari. Na thĩna ũyũ wa autism nĩ thĩna unique such that andũ aya metagwo autistic matikũraga kawaida, kana hakiri ciao itikoragwo ciũmbĩtwo kawaida ta cia andũ arĩa angĩ. Nĩ andũ magĩaga kĩndũ twĩtaga limited abilities, na most importantly no nyende kũ highlight characteristic imwe iria cingĩtũma hihi mũndũ ecirie mwana no akorwo e autistic. Ciana nyingĩ cikoragwo iciarĩtwo ci ciana normal, that is physical developmental, no ũgakora mwana ũyũ akinyia kĩndũ ta mwaka ũmwe e mwana wa kawaida ndangĩhota kũ-relate na reality ya mũtũrĩre. For example, mwana ũcio ndangĩenda gũkũrora direct, nĩ egũkorwo ena very poor concentration, na nĩ mwana ũkoragwo e routine child, maũndũ marĩa ekaga endaga o amekage repetitively, akameka akamacokera. Okorwo nĩ ũndũ wa kũbanga patterns akabanga agacokera. Ũndũ ũngĩ very pronounced nĩ atĩ nĩ ciana ikoragwo ci hyperactive. Hyperactive nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ ekaga maũndũ tarĩ mwana indiscipline, tondũ harĩa ũrenda aikare tiho angĩikara, ũrĩa ũrenda eke tiguo angĩka. Koguo na maita maingĩ ciana ici nĩ ciũraga na ikaga kũ-identify with reality. Nĩ ciana ikoragwo ci very antisocial, tondũ mĩthako ya ciana iria ingĩ ya kawaida ndangĩhota kũ-interact na ciana icio. Na njuge ta mũciari no ũremwo nĩ kũmenya mwana waku nĩ autistic, nĩ tondũ rĩngĩ ndũrĩ na ũmenyo ũcio. Ona andũ a family na we mwenyewe no wĩcirie mwana ũyũ nĩ mũremi, na nĩ tuge diagnosis ĩmĩkagwo with time. In my situation, I got firstborn Isaac Maina, who is now 27 years old. Na ona ithuĩ tũtiamenyaga mwana ũyũ nĩ autistic nginya rĩrĩa akinyirie mĩaka ĩna. Na nĩguo ngugĩte mwana wa mbere like a first time parent ũkoragwo wĩna expectation, na ũkahoya kĩrĩra, ũkauga mwana wakwa ndararia, mwana wakwa ndareka, and then you are told like keep waiting. No mwana wako adiagnosed autistic at 4 years, na nĩ ndirikanaga wega I was lucky tondũ ndarĩ career-inĩ ya medical. Nĩ ndahotire kũhang'ana ngĩcemania na one Professor Wafula, who was a consultant pediatrician then, na nĩwe waugire my son had what is called borderline autism. Borderline nĩ kuga atĩ ndĩarĩ igũrũ mũno but he could not relate normally, na warĩ ũndũ mũritũ tondũ then those years ndiaiguĩte ona nĩ autism. There was still very little known about it, but we had to move on. Nĩ ta kana nĩ ta at what age ũngĩanjia gwĩciria this is not normal? Kĩndũ 1 year kwĩ maũndũ marĩa mwana anjagia kũgweta, ũkaigua mwana ũcio nĩ ara coordinate like no auge kiugo mom, dad, wamwĩra bye, maybe no a respond. No ciana autistic they are so much antisocial that ona ndendaga kĩrĩa ũngĩmuonia tikĩo angĩrora, they are not focused. Yeah. Koguo nĩ harĩ na some behaviors ũngĩhota kuona na wone ti cia kawaida even at that age. Yes. Nĩ ũkuona ta rĩu ona ũkĩmuonia ta thimũ ĩno ũkona tena interest na ũndũ. Na ndaigua ta gweta matiendaga kũ-face mũndũ directly. Ndangĩkũrora direct, they hate eye contact. Okay. Yeah, it is an abnormal development, a disorder, an abnormal development of the brain. Yeah. That area that is related to cognition is a bit, it's distorted, and like most of the areas they don't relate normally. They reke hũthĩre kiugo kĩhũthũ njuge, it's like they are in a world of themselves. What they think is right is what they feel is right, and kũmaruta how situation ĩyo nĩyo ĩkoragwo na difficulties iria nene mũno tondũ nĩ mũndũ ũtararirĩti normally. After mwana kũriaraizwo nĩ agĩa na borderline, wanjirie thabarĩ hana atĩa? Thabarĩ yakwa yarĩ nditũ. Wa mbere nĩ ndarĩ na ciũria na denial,
na stigma yarĩ ho nene mũno, tondũ rĩrĩa twathiaga clinics na mwana wakwa nĩ akoragwo chaotic, hyperactive, tũtingĩahotire gũikara raini-inĩ tweterere queue, koguo nĩ twambukaga special appointments nĩgetha twakinya tũingĩre tuone ndagĩtarĩ na tũrĩkĩrio. Challenge ĩngĩ yarĩ atĩ rĩrĩa ũrathiĩ na mwana ũcio njĩra-inĩ nĩ ũra attract kĩndũ gĩtagwo public attention, ũkaigua makĩria nĩkĩ mwana ũrĩa nĩkĩ, na ta mũndũ nĩ ndaiguaga hinyĩkĩrĩire na nĩ ndagĩire na ihinda iritũ, no nĩ ngenaga tondũ Professor Wafula nĩ atuĩkaga counseling, na I remember one time akĩnjĩra atĩ there is no shortcut, we try to improve what we can and live with it. Na ciugo icio nĩ ciarĩ very strong, na hau no ngwenda kũhutia atĩ nĩ hakinyire handũ mwana wa agĩtuĩka nĩ egũtuĩka assessed na nĩ egũthiĩ tu a special unit tondũ ndangĩabitire cukuru cia kawaida. Neo rĩu ona nĩyo yarĩ na challenge nene, a child of 6 years going to a boarding school in a special unit nĩgetha arorwo kana kũrĩ maũndũ mangĩcenjio ona maybe probably a pick a talent. Yeah. Watwaranire na thabarĩ ĩyo atĩa rĩu ya kũmũtwara cukuru? Thabarĩ ĩyo nĩ yarĩ nditũ tondũ nĩ yathire ũguo ĩkĩrehe kĩndũ gĩtagwo nĩ tuge family denial. I am sorry to mention, it's like lead to a point ũgĩtuĩka rĩu nĩ mũrigo wakwa na nĩ niĩ na mwana ũcio, na it was okay tondũ I had no choice. Then at the age of 12 years it was now the other worst bit tondũ Isaac developed seizures, nĩcio twĩtaga epileptic fits, na agĩtuĩka nĩ ekwambia ndawa tondũ nĩ ambĩrĩirie kũgũaga. Ndĩrenda ũrorete kamera ĩrĩa warĩrie mũciari, nĩ agĩa na mwana either nĩ atuĩka epileptic kana nĩ agĩa na autism, na ũndũ ũcio nĩ wakinya atĩ this is the reality. Ũmwarĩrie ũmũteithie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa eta mũciari abatiĩ kwĩharĩrĩria gũtwarana kana gũthiĩ na thabarĩ ĩyo, na ngwenda ũkĩmũtarĩria ũmũtarĩrie ta mũciari wĩna mwana ũcio mũciĩ gwake. Wa mbere ngwenda kwĩra mũciari o wothe ũngĩkorwo na mwana wa mũthemba ũcio, ndũkae kwĩhithĩrĩra kana kũhitha mwana waku, umĩra kũrĩ atarani, ũcĩe rũgano rwaku na mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia. Na more importantly, ũtige gũtinda ũgĩciria atĩ autism nĩ thĩna wa kĩbamĩrĩ kana thĩna ũrirĩtĩtwo na maũndũ moru, tondũ kũrĩ andũ meciragia rĩngĩ nĩ ihera. Wĩĩtĩkĩre na ũmenye no nginya ũkorwo wĩ strong kwĩ mwana waku na mũtũrĩre. Na njoke ngwĩre hau atĩ life yaku ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩ kawaida life. Nĩ nginya wĩtĩkĩre kweherera ũhoro wa kũmenwo na weherere maũndũ marĩa mekwo society-inĩ ma gũkuoya ta wĩna ũndũ mũritũ mũno, na nĩgetha ũhote gũtembea rũgendo rũu. Njoke ngwĩre ta rĩu thibitarĩ ciothe cia thirikari nĩ maheanĩte kanya ga mwana ũtakoretwo agĩkũra wega maybe kuma iciarĩro-inĩ kũrehwo agekwo kĩndũ twĩtaga assessment ya ũrĩa arakũra, milestone cia mũtũrĩre, nĩgetha hangĩonwo hena kaũndũ ka mwanya ahote gũteithio. Na ciana icio rĩrĩa ciarĩkia gũteithio ingĩ nĩ irĩnjĩcitagwo na ikaheo certificates cia gũ-confirm diagnosis yao. Angĩkorwo nĩ mwana ũcio nĩ oneka nĩ autistic, nĩ ũgũcoka ũthiĩ ũkamũrĩnjĩcithie kwa APDK, nĩkuo kũrĩa gwĩtagwo Association of Persons Living with Disability in Kenya, nĩgetha ũcoke kũgĩa na guidance ya placement, ndũgaikare na mwana ũcio nyũmba tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩmũteithia. Rũgendo rwa autism nĩ rũritũ mũno tondũ challenge ĩno nĩ ĩringanaga, ti kuuga atĩ arĩa mena mild autism nĩ wega kana arĩa mena severe. No ngwĩre aingĩ nĩ arĩa makoragwo na limited abilities that ciana ici tirĩ hĩndĩ ingĩhota kwĩikaria ciĩ cika, nĩ nginya ma support. Angĩ matirĩ na social skills, matiĩtwaraga kĩoro, na nĩ mwana ũgũkorwo akĩrehe ona mathĩna family-inĩ ũngĩaga kũmenyerera. Families break, like I would hear personally say, it's not easy for some families.
he maundu meri kwenda kwaranĩria nawe mũtwĩroreri na mũthikĩrĩria atĩ waya gũkorwo wĩna ihinda iritũ mũno rĩa gũikara nyũmba ũhithĩte mwana tondũ nĩagĩa na this disorder. No Margaret nĩ tũtarĩria atĩrĩrĩ, agereire ihinda rĩu personally rĩa andũ kũgĩa na attention nĩ ũndũ wa mwana wake. Amũtwara thibitarĩ na nĩraigua Margaret ena background ya gũkorwo mũruti wa wĩra thibitarĩ, no aiguaga no endire kũgĩa na a special appointment na ndagĩtarĩ nĩgetha mone ndagĩtarĩ tondũ mwana ũcio ndangĩahotire kwara nake raini. Mau nĩ maũndũ merĩ. Wa gatatũ, waya gũkorwo family yaku nĩ ĩragerera ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ wa any disorder apart from autism ĩna mwana wagĩire. Icio ti itũmi cia kũmũhitha, ti itũmi cia kũmũmena, ti itũmi cia kwĩnyarara, ti itũmi cia gũkorwo ũkĩona atĩ ndũbatiĩ. No nyende gũkwĩhoya ũndũ ũmwe, ũngĩthikĩrĩria nĩ ũkũigua Margaret he tũmaũndũ atũtarĩria atĩ kwĩ nginya organization ciracugurikĩra andũ acio, kwĩ harĩa ũbatiĩ gũthiĩ kũripoti maũndũ ta macio, thibitarĩ cia thirikari nĩ iramũkĩra ciana icio, na koguo rĩ twĩna ũigĩrĩrĩki ithuĩ ta aciari atĩ mwana ũcio warĩkia gũciarwo thĩinĩ wa family itũ nena kaũndũ kau ka mũthemba fulani gatahanĩne na ciana icio ingĩ ũgĩte kana ciana iria ingĩ ũrĩgĩa, wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmũtwara harĩa hagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kwenda kũria Margaret 6 years twamũtwara cukuru, no by the 12th year nĩ agĩa na kaũndũ kangĩ beyond ũrĩa tũkũmuonete mbere. Watwarana na thabarĩ ĩyo atĩa? Tondũ the challenges iria ciuma main mũnini nĩ kũmũtwara kiriniki, kwĩrorerwo nĩ andũ. Rĩu ndĩracia mwana wa 12 years nĩ anjithie gũkorwo atĩ otigane atĩ nĩ arabatara gũikario nĩ anenehire. What are the other challenges ciratwarana na mĩaka? Challenges iria itwaranaga na mĩaka nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ aradevelop physical, mwana ũyũ nĩ arakinya nĩ uma puberty, nĩ akinya adolescence, na no nginya ũmũhe mahitaji make tondũ no wega kũmention here wĩta mũciari mwana ũyũ ena basic needs. Na ndauga Isaac harĩa akinyĩirie teenage ya 15 years like any African family, nĩ twaugire Isaac no egũthiĩra through rite of passage. And I would also mention here it was a very critical time for me. And here I want to mention, like an African mother, you are there for your boy as much as he is a mentor. Na Isaka agĩthire thibitarĩ na akĩhonera koguo kawaida na it was a success. Haha da mention tondũ aciari aingĩ arĩa makoragwo na ciana ici nĩ mendaga gũtua mwana ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ maũndũ mamwe. They have their rights. Na njuge ndũkana mahurt their emotions. Sometimes they are not able to express what they feel. Nĩ nginya ũgĩe na kũmathoma kĩndũ gĩtagwo body language. Na nĩkĩo ndauga nĩ challenge nyingĩ ona ndiũĩ it is a journey. Tondũ haha rĩu hakinya confessions ici cingĩoka nĩ tũĩ mũndũ wa kũgwa angĩgwĩra kĩndũ nĩ gĩkũmũtihia. Na Isaac nĩ akinyire handũ akĩruci nginya magego maya ma mbere tondũ rĩmwe nĩ agĩire na caica njũru mũno akĩgwa handũ a love service. Na twathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra tũtingĩhonokia magego macio and nĩ kũrutwo marutirwo. Koguo Isaac is a boy who has a gap. He lost his first 2 teeth, the front 3, and he is okay. Yeah. Ciana nyingĩ iria ikoragwo na disorders nduĩke very specific, ta rĩu Isaac oiga nginya nĩ wamũtwarire na akĩrua. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ ũtwaranĩte na mĩaka yake, yakinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru ũgetha ũrĩa gũthiĩ cukuru, yakinya mĩaka ya kũrua ũkamenya nĩ abatarĩte tondũ nĩ mwana o ta ciana iria ingĩ. Now korwo Isaac arĩ mũirĩtu rĩ ũngĩndirĩte nake atĩa so far? I would say it could be a once challenge tondũ age ĩyo nĩyo ũkoraga tũirĩtu nĩ twagĩa na maũndũ ma change hormones, makagĩaga na menstrual periods. Nĩ nyonete ona aciari aingĩ arĩa twana interact nao ngona nĩ marathiĩrĩra ihinda iritũ mũno, no tũmeraga
no nginya me encourage tondu gutiri undu ungi ukawira muciari ucio ati mwana uyu ndekugia na those changes tondu ciho na ni physical developmental changes that must come in one's life tondu ndimwirire haria thina uyu ni ati urahusu brain ti ati ni urahusiana na physical growth koguo mwiri no nginya ugerere maundu maguo na witie maundu maguo ico tumagirite urenda gutwira ati mwana ona korwo ni aciarwo na niagia na another disorder and especially agikorwo ndu ucio nduragiriria mwiri ungi gukura mwiri ungi ni urakura na ni ubatie kuhingirio mabataro maguo na kwi maundu mwana ucio guthie na mbere na kudemand ore arathie na mbere na miaka ni kuri na any growth apart from gukorwo ure wa muonire e munini ri na gukorwo ni ahitukiire ihinda ya kugimara ri ni kuri na any change wonete ya mundu mugima ukona mundu witha tu maundu turio kuonaga arenda guku face direct kana ndrona ta arenda kwenda maundu maria marendwo na ciana iria ingi nona atathi yake gya changes ni akuraga tondu tari niyo privacy aingira bafu ndungimu expose ni nginya umurore uhote kumugadira privacy yake ni amenyaga andu aria nini kumukira at some point ni atuika agitated gona riyo no man ego to be a young man no aguthe mundu agituika provoked na juge autism to some extent nekinyaga handu gakora agitation is too much na hau niho tugaga no makosi deja tondu no kindu aikie na aguthe mundu kana kimuguthe koguo ni tuge mwana ndari hindi agitigwo wika ati independent no nginya hakorwo na mundu ramu watch over at any given time ni mari ihinda ria gukena ukona ni makenaga ni akena ni amenyaga ugika tundu twega ni akusmile ni ko identify na other siblings like now when the brother comes home when the sister is there though sister yake ni aiguaga ni kumugutha at some point ni ukuona riria mukenu no undu mwe nutite ni ati most of the times body language yao ni wengi kuonia kiria marathiirira for example I cannot even tell you ni ndona maithori ma Isaac ndurwona akirira maithori make tears very hard ona arakarate unless when he's in a lot of pain agikena muno ni ukuona kino guo kaundu kega ni you smile na rimwe ni interesting tondu ni agusmile of the opposite maundu riria kwagia na kiundu kiuru ona taru andu makihurwo na ni egutheka we mwenye maundu macio moru kona ni maramukenia okay reaction ciake through maundu makuona na maithori tari tuge we are on a TV na ne tukwiragira itha mubira kana ne tukwiragira andu mararwa ngundi ne tukwiragira mithako kana undu wina gikeno on the TV naona tarari realize what is happening nyarari realize ni autuikaga attentive na ga concentrate ukona at some point ni arora agacoka agatiga not concentration yati ihinda inene okay now Margaret kwenda gukuria kiuria kimwe ringi na ringi undu toy woka mucii wonekaga ina wa mwana tar wa mutumia ingenda waririe muthuri uria after kuikania na mutumia ni magia na mwana na nagia na disorder na ringi ugerie gutwera boritira ututeithia atiriri ubatie ukorwo responsibility yao ni yakwa ndi muthuri ni yakwa ndi mutumia kana ni itu ithuothe ta family ukoro wa kureisi mwana wina autism ni wagirirwo ni kuoywo ni andu eri ta murigo kana ta inyueri ni inyu mugucianite na mwana uyu for example ngiambiriria ni njugire ati andu aria manaikara na uthuthuria ni maugaga no gukorwo maundu ta ma genetics that is make up hindi ya mwana wa kiumbwo ni kosaga uhoro wa autism no ti kuga ati yo ni kindu fruit ni maundu maria meciragirio na riu wewe muciari wa muthuri kungikorwo ndukuhota kuhe mutumia wa support murere mwana uyu hamwe mukiumanagiriria challenges no guthiriria ikiingihaga na nikio riu ona urakora ugakora micii ingi muthuri ringi ni ona mathina maya ndekuhota kumakiririria family nyingi ka break ugakora atumia ingi nio marathie na mbere na muturire wa ciana ici nega corona challenge nene muno thini wa utungata waku kana ringi
uthiĩte na mbere na kũruta wĩra ũyũ ta mũciari, nĩ ũcemanĩtie na family either they have broken because of such things? Nĩ mabũrĩkĩte, aingĩ nĩ majority nĩ arĩa mabũrĩkaga, na nĩkĩo tugaga hau twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo awareness, tukageria gũthiaga kwarĩria andũ, ta niĩ personal nĩ njugaga I advocate for people with autism, tukamwarĩria tũgashare experience citũ, na nĩgetha ũgatiga kwĩyona tarowe, ũgatonyana na aciari. Ta rĩu nĩ kũrĩ ikundi, ta rĩu Kenya nĩ harĩ gĩkundi kĩmwe twĩyũmbĩte gĩtagwo KAA, that is Kenya Autism Alliance Family. Twĩ platform tũceaga, rĩngĩ rĩrĩa wokĩra waigua wĩ thĩ mũno, tũgakũmĩrĩria. It is not based on monetary gains or financial support. Ũgacea na aciari, ũkaigua we ona rĩngĩ wĩ better gũkĩra mũciari ũcio ũngĩ, and by ũgathiĩ ũkĩtuĩkaga strong, nĩ tondũ ti atĩ nĩ ũndũ ũgũthira, ona most of the cases ithiaga ona rĩngĩ igatuĩka worse gũkĩra ũrĩa ciarĩ before. Would it be gũkorwo aciari arĩa mena ciana ici, they have another battle somewhere they are fighting apart from the child with autism? Mena mũrigo ũngĩ either wa relationship, gũkorwo hihi ũndũ ũyũ ũkoniĩ mwana nĩ ũtũmĩte relationship yao ĩgaikara. Nĩ tuge ona not only in the society, ona family-inĩ, tondũ njugire ũngĩrora maũndũ mangĩ marĩa ma wathe, andũ mamahananagia na maũndũ mana, na ũgakora rĩngĩ family nĩ yenda kwĩyehutia hanini nĩgetha woneke thĩna ũcio nĩ waku. Okorwo rĩngĩ nĩ ta relationships, rĩngĩ mwanake nĩoka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩona wĩna mwana challenge, akona rĩngĩ ndangĩhota, tondũ mũtũrĩre wa autism nĩ mũtũrĩre wa kũnoga. Ciana ici nĩ ikoragwo ciĩna moritũ maingĩ mũno mũno mũno, koguo ona no ũremwo nĩ gũconcentrate maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa mwana ũcio ũrĩa aragũthumbũra. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte kuma hau kĩanjĩrĩria, twĩna Margaret ũrĩa ena ũgĩ wa kuma mũciĩ, tondũ arĩ na mwana wĩna autism, na ena ũgĩ wa gũkorwo akĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ kana mathibitarĩ-inĩ maitũ. Na kũrĩ mũthenya wa gũcerehekea mũthĩ wa autism, thirikari ĩkaga atĩa maũndũ-inĩ ta maya? Okay, thirikari harĩa ĩteithagia nĩ ku create platform ya kĩndũ gĩtagwo assessment, ĩrĩa njugire ĩkagĩrwo all government hospitals, na nĩgetha mwana ũcio amenyeke level yake ya autism nĩ ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ na registration kwa persons with disabilities in Kenya, ũkaregistithia mwana ũcio na ũkaheo an ID that at some point rĩrĩa kũraheanwo ta bursaries for those in special schools no apply. Apart from that, kwĩna challenge ingĩ major iria irĩrĩtĩtwo kũrĩ aciari aya, tondũ to ũndũ ũcio ũmwe ũrarora, rĩngĩ wĩna ciana ingĩ, mũtũrĩre ndũraribũbu hau he mwana ũcio wĩna autism. Koguo no njuge aciari acio nĩ marĩ na challenge cia mũthemba, ona okorwo matireyaria, na nĩho ngugĩte maka join support groups iria ciĩkuo, nĩgetha makahota kũgĩana idea ciao na gũchannel their grievances maybe through the reliable channels. If today you are asked tũgũtue nĩwe mwarĩrĩria wa aciari arĩa mena autism ũmũthĩ, and especially in this forum, nĩ atĩa ũngĩenda wĩkĩke ũtekagwo? No nyende aciari matuĩke empowered by the government, na maheo support ya gũthikĩrĩrio, na ta rĩu for example no hoe korwo no matuĩke relieved taxes, tondũ ta rĩu okorwo nĩ magoti marĩa marĩhagwo Kenya, every parent nĩ ararĩha magoti, na ciana icio nĩ idimandaga so much. Njoke hoe korwo no kũgĩe na homes that are well equipped, and especially for autistics, because ciana ici nĩ ikinyaga handũ ikagĩa na talents when they go to some vocational training. Homes icio ikorwo atĩ nĩ ciĩna facilities cikũhota gũteithia ciana ici nĩgetha ihote gwĩteithia. Na njoke njohoe mũno, hena life after we are not there in this life. Like niĩ nĩ ngiraga ngeciria, when I will not be there, what will happen to my son? How will he live on? And
I think it is something that should be put into a lot of consideration. Life after the parents are not there. Gatagati gaku na kuruta wira thibitari, that means ni utigaga mwana mucii. Umutigaga naũ? Mwana Isaac hĩndĩ ĩrĩa holiday nĩ twengageaga caregivers, mostly mama, and not only a mama, nĩ ngoragwo ndĩ very categorical, mũndũ wĩna heart ũngĩkorwo ithenya-inĩ rĩakwa like a mother when I'm not there. Na it is really a challenge tondũ atumia arĩa angĩ ũkuona nĩ rĩngĩ mũndũ ũthiaga akehũrĩra nguo andũ, oka gwaku nĩ egũkwĩra I will demand you to pay me. Na it's not easy, but we move on. Ũguo nĩ kuga nĩ ihinda iritũ mũno rĩa mũndũ gũkorwo ona akiumagara. Nĩ ihinda iritũ na ndũngĩhota kumagara ũtue it's normal. I'll make calls, mwana hana atĩa, rĩmwe ũgakora nĩ werwo mwana ũcio nĩ agĩa na conversion. Koguo no nginya ona atĩka ũmũtake through hints cia first aid. Atĩ mwana ũyũ angĩgwa itarĩ ho, what do you do? It's a challenge. Tatuone ndoka gwaku na nĩ wĩra driver, na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa wĩra nĩ ria rais wĩra ũrĩa ũrahe nĩ wa mwana wĩna autism. Ũbatiĩ kũni prepare atĩa niĩ ta mũndũ ũrĩa ũgũtiga kũu nĩgetha wĩ ũthiĩ wĩra waku? Njagĩrĩirwo nĩ gũkũ prepare wa mbere gũkuonia ũrĩa tuikaraga na mwana ũyũ, na nguonie mwana ũyũ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmuoete oro ũguo hana. Njoke ngwĩre ũgĩikarania nake ũmenye mathĩna marĩa mangĩmũnyita ta rĩrĩa rĩngĩ angĩtuĩka agitated, no oe kĩndũ aringithie, no a make sounds itarĩ cia kawaida tondũ onao nĩ mamenyaga changes. Na njoke ngũteithie gũkwĩra nĩ ũkũbatara ũkorwo na ngoro nene, tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ngoro nene na wendo kwĩ mwana ũcio ndũngĩhota. Several times twanorio ciũria nyingĩ, and sometimes it's very emotional. You get a mother maybe to take care of your child, rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akũria nĩ atĩa gwathire, ũkaigua ndũngĩhota kũmwĩra nĩ atĩa gwathire tondũ ti kĩndũ ũngĩhota kũmũnarĩtĩra. No ũikarire na mũndũ ũcio mwĩre mwana ũyũ tũikaraga nake ũũ. Yeah. So it's challenging ona gwetha mũndũ wa wĩra. Very challenging. Okay. No nyende kũmwĩra kĩndũ kĩmwe kĩnduĩte strong along this journey. Nĩ harĩ ciugo igĩrĩ itendaga gũtigana thutha that when I am with my boy, nĩ nyendaga kũ ensure kĩndũ gĩtagwo safety for him and comfort. Comfort yake no aremwo nĩ kũni explain. Hau niho ndĩrenda mũno andũ arĩa mena ciana autistic mamenye ciana ici nyingĩ they have limited ability, no aremwo nĩ gũkwĩra. How do you make them comfortable rĩrĩa agĩa na maũndũ maritũ ma mũtũrĩre wake, like when they are in pain, ũkũmũteithia atĩa? Tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo emotional attachment. Tũtimũtengaga, we eat together, we do things together. Na in my family, ithuĩ kaingĩ Isaac is the first born, I said, no ũkoraga tũkĩũrania mwana atinda atĩa. Njoke njuge me like a mother, I have always embraced any member of the society who asks me, how is Isaac? Those very few words, how is Isaac? Nĩ njiguaga wega tondũ nĩ njiguaga you are concerned about Isaac. Na ngona I'm not alone in this. Njoke njuge in my practice, nĩ ngĩte na support nene mũno and a lot of understanding from my colleagues. Those that knows me and my boy, my son Isaac, nĩ mamenyaga wega I am a strong lady, not that I would wish to be strong, no nĩ ndĩnyitithanagia na Ngai mũno. Na what somebody can see as a negative in Isaac, I see it as a positive. And I want to remember one particular time I said Isaac has other siblings.
The last born in the family, a daughter now 17 years old, she told me, Mom, you cannot question God and you cannot change things. Now, it's a journey we've done, many of us. I may not mention them all. No digire moniko mention ciana icio ingĩ igĩrĩ tondũ nĩikoretwo ciĩ very supportive and some other members of my family. Ũngĩenda kuga atĩa mũndũ atuĩkĩte nĩegũcera gwaku rĩ, let's say it's the first time woka gwaku na ũguo ndoĩ nĩ ũrĩ Isaac na ndoĩ nĩ ũrĩ mwana wĩna autism na nĩoka for the first time nĩocemania na Isaac na rĩngĩ kũmũkora o harĩa mũikaraga kama kawaida. Is there any communication ũngĩhota kũmake either Isaac amenye nĩ ũyũ kana like now you want to introduce him to me? Ũmũtarĩria atĩa? Ndĩmũtaragĩria, tũmwĩtaga rĩtwa rĩake, especially we call him Isaac, very coordinative in hearing. It's very unique condition. He has very good strong hearing sense. Ũkũmwĩra Isaac, huyu anaitwa Bao, ni mgeni. Onokorwo ndekũrespond no nĩ ũkũmwĩra mũgeithie, nĩ ekũmũne guoko amũgeithie, and that's all. Aigua rĩngĩ nĩ egũkorwo na mannerisms icio ngũgwetete ta repetitive behavior, nĩ egwĩka iũndũ ciake. And then I will tell my visitor, ũyũ nĩ Isaac, he's a special boy, koguo ngĩona egĩka kaũndũ gatarĩ ga kawaida, just understand. Ndĩrenda warĩrie mũndũ ũcio waingĩra gwaku, no wamũ introduce he mwana kana wa introduce mwana harĩ we, ndĩrenda ũmwarĩrie ũwe abatiĩ kwĩbehave atĩa, kabindi kau gũikara gwaku rĩ abatiĩ kwĩbehave atĩa, tondũ Isaac kana mwana ũcio wĩ mũciĩ ũcio is a special person na nĩ arabatara niĩ no njage gũkorwo ndĩna ũmenyo wa gũikarania nake, no batiĩ kwĩbehave atĩa for the short time gũkorwo kũu rĩ batiĩ gũikara atĩa nĩgetha ona rĩngĩ ndigatige family ĩyo ĩna kĩronda, because I know kwĩna na andũ mana rĩngĩ mana gũcerera magũtiga wĩna kĩronda nĩ ũndũ wa rĩngĩ wĩra mwaranĩri. Kĩndũ kĩa mbere ingĩra mũgeni ũcio nĩ atĩ mũgeni ũcio ndagatuĩke so sympathetic, ndakafiru mũno, ndagatuĩke so emotional na ũrĩa kuona, atuĩke empathetic na oe Isaac tarĩ o mũndũ wa kawaida, no maũndũ macio areka matarĩ nomo, agerie tu kwĩyũmĩrĩria na ndakareke ũndũ ũcio ningĩ ũmũtonye ngoro-inĩ yake atũiguĩre tha mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa watũiguĩra tha mũno nĩ mũndũ nĩ ecokagĩra na akona like it is a big issue. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ya Matigari, nĩ twakinya mũico wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũthomaga ũndũ ũkoniĩ autism. No mbere ya tũhingĩte nĩ tũkũhe Margaret nĩ ũndũ waku we ũkoretwo either wĩna mwana wa mũthemba ũcio, wĩ society-inĩ na ciana cia mũthemba ũcio, wĩ mũciari ũngĩbatara ũteithio wa mũthemba ũcio, nĩ tũkũhe Margaret nĩgetha atũmenyithie ũngĩmuona atĩa, ũngĩmwarĩria atĩa, na nĩgetha angĩkũhe ũteithio ũngĩbatara mwaranĩrie nake. Ngiuga nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩu twakorwo na maũndũ marĩa twashare. Nyendere mwĩroreri wothe ihinda rĩega, na ũngĩenda kũ contact no contact, namba yakwa nĩ 0723 368 770 0723 368 770. Njoke nyendithĩrie andũ othe thĩ makoragwo na autism, all caregivers and parents with persons with disability, ndĩmendithĩrie mũthenya mwega wa autism. Thank you mũno Margaret nĩ ũndũ wa gũtuĩka ũteithio thĩinĩ wa tabarĩra ya Matigari, na nĩ twĩtĩkia atĩ mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ kana mwĩroreri ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ egũtuĩka wa gũteithĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twarĩkia kwaranĩria nawe. Tũngĩgagwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mabataro marĩa mabatairwo nĩ andũ, tondũ andũ nĩ mabataire maũndũ maingĩ to ũhoro wa autism, no tũbatare kaũndũ kangĩ na kangĩ, na tondũ wĩ field-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna ũmenyo wa maũndũ maingĩ na especially maũndũ marĩa mabatarĩtwo nĩ andũ, no tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa kĩbindi gĩkĩ kĩa Matigari. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrĩcoka gũcemania mwĩroreri wakwa, thiĩ na mbere na gũtwĩrorera harĩa Extra Grace TV thĩinĩ wa YouTube, o subscribe nĩgetha tũkĩgĩa na ũndũ ũngĩ mũgeni ũrĩkoragwo wĩ mũndũ wa mbere kuona. Thiĩ na mbere na gũ subscribe
nĩ wega kũria kĩũria, nĩ wega gũtwandĩkĩra ka message gũtũria, ũngĩenda tũrehe mũndũ ũkoniĩ ũndũ kwenda kwaria ũndũ fulani, no twandĩkĩre na thĩinĩ wa Facebook Extra Grace TV nĩ gũtuona harĩa, thiĩ na mbere na kũ-like na gũ-share information ĩno ndĩgakorwo yaku wĩ wika, ũshare na mũndũ ũngĩ, na nĩgetha ĩtuĩke ũteithio harĩ we. Nginya hĩndĩ ĩyo tũrĩcemania, ona niĩ no ngwenda kũmwendithĩria mũthenya mwega wa autism thĩinĩ wa thĩ yothe, na andũ arĩa marĩ na ciana ciĩna ũndũ ũyũ mathiĩ na mbere na kũgĩa hinya na gwĩtĩkia, tondũ Ngai ndathamĩte gĩtĩ-inĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, shalom, shalom, shalom. Rĩtwa njĩtagwo Josephine Gathoni wa Waweru, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, na mũno makĩria ngaikara ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na igũrũ rĩa macio mothe, Ngai nĩ andeithĩtie akahe mũgũnda wĩ Karatĩ wĩtagwo Gatha Farm, na ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na ngũrũwe, na wĩ Karatĩ, ũkũhĩtũka Karatĩ o hanini ũnyite bara ĩtagwo ya Kware, ũringĩrĩre nĩ ũgũtũkora mũgũnda ũkoragwo wĩ hau ũguo wahĩtũka Father Abraham hanini. Ha ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ, ndeithagia ngũkũ cia kienyeji cia mĩthemba yothe, nĩ kũrĩ Broiler, Rainbow, Kenbro, Saso na ingĩ cia kari. Ngũkũ njega mũno, ũngĩenda gũciona you are welcome mũgũnda-inĩ witũ. Nĩ tũtũrĩkagia tũcui, tondũ nĩ nyendagia tũcui twĩ one day. Ũngĩenda gacui ka mũthenya ũmwe, ka wiki igĩrĩ, ona nginya ka mweri, no ũtũkore, tondũ nĩ twendagia indo icio ciothe. Ũkĩenda matumbĩ ma kũrĩa, tũkoragwo na matumbĩ ma kienyeji marĩa mega mũno, mendetwo kinya mĩkawa-inĩ, na matumbĩ manene, nĩ ũndũ ngũkũ citũ ikoragwo ikĩrekia matumbĩ marĩa manene ma gĩkĩro kĩa igũrũ. O tũrĩ o hau tũkĩendia njui na ngũkũ, no tũkoragwo na indo iria citwaranaga na ũrĩmi wacio, tondũ nĩ twendagia drinkers, tũkendia feeders, nĩ tũrĩ tray cia matumbĩ cia mĩthemba yothe, cia plastic na cia tũkotoni, na nĩ tũkoragwo nginya na tũkotoni twa kũpaki tũcui. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi wa njui na nĩ wagaga harĩa ũngĩgũra tũbox twa kũpack, no ũtũhũrĩre thimũ na nĩ ũgũtuona tũbox tũu twĩnatuo twa size ciothe. O hau nĩ tũrĩ nyũngũ iria cihĩtũkĩtio cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, citarĩ carbon, itahũthagĩra makara maingĩ, ikoragwo ciĩ very economical. Rĩrĩa wagũra gacui ka mũthenya ũmwe ta mũrĩmi, nĩ kĩendaga mwaki mwega ũtarĩ na carbon, koguo nĩ tũrĩ tũnyũngũ tũu, na wekĩra makara manini, kararagia makara ũtukũ mũgima na mũthenya mũgima, ũkahũthĩra makara manini mũno, na gacui kau gagakorwo gagĩkũra wega tondũ gatirahuria carbon. Koguo nyũngũ icio ũngĩenda gũciona, nĩ twendagia o nacio. Nakuo tuoka mwena wa ngũrũwe-rĩ, nĩ ndeithagia ngũrũwe. Mbere ngũrũwe iria ndĩ nacio nĩ Max Grow, Landrace, Large White na Durox. Na nĩ ngũrũwe cikoretwo igĩka wega mũno, tondũ mbegũ ĩyo ndutĩte Farmers Choice, ĩyo ya Max Grow. Ngũrũwe ĩrakũra na ihenya, mwana wa mweri ũmwe na nuthu nĩ mwana mũnene, na ĩngĩheo irio wega ĩkĩnina mĩeri 5, ĩrakorwo ĩ ngũrũwe nene ĩngĩhota gũthiĩ market. Ũndũ ũcio ngũrũwe nĩ cirangenia, tondũ irahe mbeca cia na ihenya na igakorwo irĩ ũteithio wakwa o na ihenya. Gĩtũmi niĩ ndirenda atĩ kũrera ngũrũwe nene, nderaga mothers na ngendia twana o ũndũ twarĩkia kuonga. Koguo tũgathiĩ thoko-inĩ, ũrĩa ũrathiĩ kũrĩithia nake agathiĩ kũrĩithia, mũndũ ũngĩenda twana tũu no anyone. Ningĩ ũngĩenda gũcabĩrwo ngũrũwe njega, breed ĩrĩa njega, no book, tũgakũrĩithĩria wega, yakinya mĩeri 7 na nuthu 8 tũgakũhera ndume, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩciara ciana njega na ciana cina afya, na breed ĩrĩa ũgũka wĩthurĩre we mwenyewe. Twakinya ũhoro wa ngũrũwe, rĩrĩa yarĩkia gũciara, nĩ tũmĩheaga irio ciratũma ciana igĩe na hinya cikonga wega, tondũ tũmĩheaga irio maita 3,
nigetha ihote kuongithia ciana wega, na ngũrũwe citũ iciaraga kuma ciana 10 nginya 16. Nacio ciana icio ciaciarwo turekaga cionge ihinda rĩa mweri na nuthu. Cionga mweri na nuthu tugacieheria, tukanjia gucihe irio wega nigetha ikinyie mĩeri 2. Ciarĩkia gukinyia mĩeri 2 tugakihota gwetha mũrĩmi ũrĩa ũgũcigũra, ahota gũkua ciĩ ciothe agakua cina mĩeri 2 mĩega, na tũngiona itiongete wega no tuciongerere mĩeri, nĩciũkaga na mĩeri 2. Koguo gĩkua ngũrũwe yaku ũgakua ngũrũwe njega ĩna hinya, atĩ we wathiĩ no ngũrũwe ũkwanjia kũrĩithia nigetha nayo ĩkũhe maciaro mega. Wĩ mũrĩmi wa ngũrũwe ũngĩenda kũherwo ngũrũwe ndume nigetha ũgĩe na breed itũ na breed njega, nĩtuoyaga ngũrũwe yaku tugaikara nayo wiki ng'ima nigetha hote gũcavwo wega, na harĩrio wega ĩcavwo wega, ũthiĩ na ngũrũwe yaku tũĩ atĩ ĩna ndume nigetha nawe wanjie kũrĩithia breed ĩrĩa twĩnayo. Ũngĩenda gũtuona no ũtũhũrĩre thimũ namba 0725256565 kana 0718180907, na o hau still no ũhũrĩre manager 0722347906.